Arĩ thikũ ya gatano kuma arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ maigamĩro yao thĩ, gũtirĩ kũroneka kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩho gatagatĩ ga thirikari na arigitani aya. No na maũndũ maikĩire ũũ, President Uhuru wa Kenyatta augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Discussions, I'm hopeful that by the end of the day, we should reach, an agreement, But what is most important, is that we need to work together in a spirit of understanding. Mũtongoria wa bũrũri athiĩte na mbere kũria arigitani metĩkĩre ũrĩa maũndũ maikarĩte na macoke mawĩra-inĩ nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya arwaru magĩeterera kĩhonia kĩa mabataro marĩa marenda marorwo. Nimewauliza pia kwa heshima wakubali tuendelee na majadiliano, lakini tusiruhusu wananchi waendelee kuumia ati kwa sababu kuna mgomo wa daktari au nurses. President Uhuru ekwaragia hĩndĩ ya kũrugũria macini cia kĩrĩu cia ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya kaunti ya Kericho. O hĩndĩ o ĩno mũmbunge wa Mathĩra Peter Werũ nĩandĩkĩire spika wa bunge ya bũrũri akĩmũria ete gĩikaro kĩa mwanya kĩa bunge ya kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ndathiĩ bunge na nda request speaker ete special session ya bunge twarĩrĩrie ũhoro wa marigitari ũrĩa special crisis. Werũ augĩte o ta atongoria nĩ meharĩrĩirie gũtabania kura ya mawoni nĩguo gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wacokio kũrĩ thirikari nene, kuona magavana nĩ maremetwo nĩ kũrũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.